ya kuingira form 1 no ungirora theini wa history na tukura turita jengu itajengera muthenya umwe haha ciana nyingi itirarikia kigeranio kana itirarikia thukuru miaka yo ina ingi igwagira mwaka wa mbere ingi mwaka wa keri ingi mwaka wa gatatu na ingi cieka kana ciakinya form 4 itikaga kigeranio kinene ni horo wina githina kiuru ukiurio atiriri kai bururi witu uyuritwo ni andu aingi muno matarathoma ni gutikire ati ni kuri itumi mwe iria tutangihota kugiririria ta mirimo mekuo no icinge cia airetu kuhika kugia mahu anake gutwarithia nduthi na kunyua dawa makora thukuru makarega thukuru icio ni ikoretwo igicangira muno na ni kuratwika kwina guoya kuria angikorwo mwaka tuthiete kungitwika no gukona thina wa capitation ni tondu aciari matikota uthie na mbere na kuriha fithi tondu ni marateithagio ni thirikari riu kungitwika ati no tukagia na ngucino na gutike capitation irarehe thina ri na mbeo ya guikuruka tondu kiria kingi kiana tuma ona ndainge mage gukorwo magithie mathukuru ni oro wa wagi wa fithi na ni gukoretwo na gutindikirira na guthingereria atreke ituge na 100% ciana iria wakorwo ciauma primary ciana milioni 1 reke tuge na ciana milioni 1 thini wa secondary mwaka ucio no gatwika ati iraingira magana mataratu ni kurere maugaga atiriri nie ndiguaga githomo ona nini na makauga ni andu hoguo ri reke ndwarwo TVET college acio mera-ini ni iri ayo ni tondu he mundu ugaga atiriri nie ri kothi cia moko ni ndiciuwe ni njithiragia cia moko no uri itangihota gwika ni kunyita githomo na magagitiga kithomo nacio ni angi amwe makoragwo magituma ithaburi riage kuhinga uri ari kiri kwi maundu maingi muno maria makiri kuo na to macio mando aria maraingira high school ni kuri andu aingi ningi maingiraga primary school magikinya kirathi gia gatandatu kia mugwanja gia kanana makadrop orocio ni urathi na mbere na gutumakia turita bururi na ministry ya githomo orodumo na kura kwa neki ni mekwendwo maikare thi meuri na nikio twambiririe maundu megi ucenjia wa kigeranio ucenjia wa githomo tugikorwo twina CBC riu gicenjia riu ningi etagwo CBE ni maundu maingi muno tugikorwo tukirumbuya ni thina cara hitukitie ndagika sheshe ni hakuhe nawe.